O rĩngĩ mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege nĩorotete ministry ya ũgima wa mwĩrĩ akĩenda hanyũke gũtarĩria Kenya kĩrĩa gĩatũmire Vero gwĩtĩkĩrio kwendio rĩngĩ matuka-inĩ ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩrũgamĩtie wendia wayo gũkĩrĩkana eturĩtwo na ndawa cia kũrevya mũthemba wa nicotine. Ndawa ĩyo ya kũrevya ndĩratwarĩte mbunge ĩtagwo Vero, no na mũciria atakũmenya wega ngĩrora gakorwo ge kababa kahana tarĩ ga thwiti, no nĩ nicotine pouches, kana nĩ tũnyamũ tũhana tũthwiti twĩkĩragwo kanua na gekĩrwo kanua mwana ũyũ ndũngĩigua akĩnunga njohi, ndũngĩigua akĩnunga thigara, no kanyamũ kau kagĩkĩrwo thutha wa sekendi 30 nginya ndagĩka ĩmwe, mwana agakorwo nĩ mwana mũrĩu ona no athiũrũke na no agwe. Akĩaria rĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira mwena wa Kĩgumo Mũrang'a hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE na kĩa grade 6 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira, Sabina augĩte Vero nĩ ndawa ĩrahũthĩka kũrevya andũ na rĩu nĩyo mbeũ njĩthĩ aingĩ marahũthĩra, rĩu akĩenda thirikari kũmenina kaimana nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Nĩ gũkorwo ngĩtwara motion thĩinĩ wa mbunge ya kũban ndawa ĩyo ĩretwo Vero tondũ nĩ addictive na nĩ marĩkĩte nĩ addictive, kana ĩtũmaga mũndũ agatuĩka mũrevi. Wa kerĩ, pouches ciothe cia nicotine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria iroka atĩ andũ mahũthagĩra nĩguo matige kũnyua thigara, no nĩ introduce ciana citũ kũrĩ ndawa cia kũrevya. Ngĩtwara motion ĩyo thĩinĩ wa mbunge nĩguo thirikari ĩban kana ĩkanie kambuni ya BAT kwendia Vero ĩyo na arĩa angĩ marendia those pouches cia nicotine. Aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ meharĩrĩria wega guoka nĩ ũhũthĩri wa mbeca na gũthũrima mĩgendere ya ciana ciao matikarike mũtego-inĩ wa ndawa cia kũrevya. Aciari aitũ arĩa megũtwara ciana ikagimare, ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, ona ciana twacitwara kanitha-inĩ cia gimara, twacitwara kũrĩa kũngĩ mũcitwaraga, mũtigĩrĩre ciana icio nĩ cia wokwo nacio. Cukuru wa Marĩira ũgwetetwo ta cukuru ũrĩa ũkoretwo ũgĩka wega mũno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Na kwoguo ithuĩ ta arimũ a Marĩira no tuge nĩ tũharĩirie ciana wega na mekũhĩtũka na njĩra nene mũno. Marĩira Primary tũrĩte na gĩkombe kĩa number 1 as the best public school in Kĩgumo sub-county. Na gũkũ na nĩ twĩbangĩte mũno makĩria mũno ihinda rĩu rĩa igeranio icio kũgeria mũno gũciharĩrĩria nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe mwana, gũtirĩ igai ũngĩhe mwana tiga gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Marĩira Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.